Igoti-inĩ rĩa Milimani gũkũ Nairobi nĩguo maabitha rũhonge rwa DCI maikirie ihoya rĩa kwenda kũhingĩrwo kwa andũ atatũ arĩ hamwe na mũikarĩri gĩtĩ wa kĩgĩna kĩa CDF gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja ceceni-inĩ ya borithi ya Capitol Hill gũkũ Nairobi kwa ihinda rĩa thikũ 15 magĩkuruhanio na kwĩnyita mĩgwate kwa mũmbunge wa Juja George Koimbũri nĩguo makorwo makĩrĩkĩrĩria ũthuthuria wao. Atatũ aya arĩa nĩ hamwe na Peter Kirato Baru, David Macharia Gatana na Cyrus Kieru Muhia marerĩkana gũkorwo marĩ andũ a hakuhĩ mũno na mũmbunge ũyũ. Kũringana na abitha ũmwe wa DCI Nicholas Njoroge augĩte atatũ aya matibatiĩ kũrekererio kuona no mathoge ũira wa ũthuthuria ũrĩa wambĩkĩtwo. Oho abitha ũyũ nĩaugĩte Koimbũri ndarĩ arandĩkithia ndũmĩrĩri yake gũkĩrĩkana no arathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa Karen gũkũ Nairobi. Kũringana na rekondi cia borithi atatũ aya maikirio ngono tarĩki 28 mweri ũyũ kũrĩa mahingĩirwo ceceni cia borithi tiganĩte cia Capitol Hill, Industrial Area hamwe na Muthaiga. Maya magĩthiaga na mbere maabitha rũhonge rwa DCI nĩ maikĩtie ngono MCA wa wadi ya Kanyenya-inĩ Grace Duta na ũrĩa kũrĩkanĩte ta City agĩkuruhanio na kwĩnyita mĩgwate kwa George Koimbũri ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ njama yake ya kwĩguna kĩũteti. Kũrerĩkana Duta na Koimbũri maraire ũtukũ wa kiumia kĩu rĩrĩa Koimbũri enyitire mĩgwate mũkawa-inĩ ũmwe mwena wa Gatũndũ. Duta aikĩtio ngono thikũ ĩmwe thutha wa maabitha DCI kũhithũkia ngari mũthemba wa Subaru Forester mũthĩ wa kerĩ kiumia gĩkĩ taũni-inĩ ya Juja ĩrĩa ĩrerĩkana nĩyo yahũthĩkire nĩ Koimbũri njama-inĩ ya kwĩnyita mĩgwate. Maya mokĩte thikũ ĩmwe thutha wa rũhonge rwa borithi hamwe na rũhonge rwa ũgacĩru kũregana na kũnyitwo mĩgwate gwa Koimbũri makiuga nĩwe wenyitire mĩgwate nĩguo egune kĩũteti na kwĩyeherania na macira marĩa mamũgũmĩire ma mĩgũnda. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.